ucoke korwo gituma kiugo kiu 40454 maita maingi otore korwo kihota tondu uratuma kiugo kiu maita maingi noguo meke yaku hota na ngiri mwana matano yakore kiongerereka na kimakia besha ila turaheana every weekend koguo thina mbere gutuma kiugo kiu niguo korwo wina meke yaku hotanira besha icio na wagacia kimuko na ni haha dina thuria bata turageria kurunga maundu maria marathi na mbere ku bururi-ini niguo tukimenya haria twiteirie kana haria tugarirwo ni kurunga kana haria turathie wega bana wiri. Yes sir. Ewe ndakwira Saturday ni rucio na Sunday no although mutaratara guthi wiki ngima no ndugu icio igiri nicio main nicio andu magutarwo biu wa mbere matingira kiuga gutire mundu unyuite kindu uheanaga information ijaga niguo koguo andu matikananyu niguo mundu angithie kesha nyitwo ni roho ndangihana report ijaga niguo kesha tutikanathie niguo na ruri ngoda njira atiriri tuturite tunegene ati litera mwisho tutarirwo ri data ya iro ndari njega muno makire kuma icigo imwe cia bũrũri gũkũ cia bũrũri-inĩ tugutikirira ati kimera giki ri ndegire ndio ngoga turatarirwo ngũkoma na sijui na he kundu twatarirwo uguo tugutikirira ati kimera giki ni andu ni matarwo aria mekuo na aria magĩrĩire na tugutikirira atia niguo data yo ne harmonize na githurano kiria twiriga gwika wa mbere hitana cokia kiuria kiu bona Mwangi ni ngwenda advice ya andu aitu metikire gutarirwo kuria maikaraga ndukanauma haha Mwangi uthie Murang'a gutarirwo kuo Mwangi wairia atwirie tuthie kuria to nikuo twaciarirwo mwire tondu hindi wegi ni maheanite ngari kumira ri ona rita riri umwire aheane ngari cia kumira itware andu matarwo na utariga gicagi uguthwo mitiri ngiri igiri nikatha wikire mukuru shopping agikorwo gwika atia na ugacoka muthenya wa gucoka wetherwo ngari igucokie turera andu aitu matarirwo kuria mari tondu wa riri ni twirika kugweta cui wengi haha tukiuga andu aingi icagi-ini macokaga kuritaya nikuo mathiaga kuhorera marikia haso cia Nairobi koguo guku kungionania gutire na andu aingi na nikuo andu maikaraga koguo resources cia guku cigukorwo cie nini as opposed to andu aria maguka magicoka na guku koguo ri aria megukorwo na resources ni aria mena kuria gicagi mataracibatara thaki guys in terms aria me guku ri matingikorwo makiruta mwana guku Nairobi kana Kiambu atware mwana kwao Nyanza kana Ikamba-ini kana kuria kungi mundu atarirwo haria aikaraga to niho services ciake iri niho thibitari yake iri niho thukuru yake iri niho rami yake iri taru ni tojikara Nairobi iri oikara Kiambu ni ri jikara ni dataro ko Nairobi iri beseri ko Nairobi iri ni tugutigirira sewage ni cia thondekwo niguo mitaro ya drainage ni njega thibitari ni ciakinyirwo ni ndawa bagathi kwina ndawa niguo Pumwani manathi matiragoma riu ngikwira uguo bona Mwangi ri ndirakwira ati ndina witikio ati next year tugakorwo tucenjetie next year atongoria itu matigakorwo makiia magakorwo othe mahonokete kuma kuia tondu uguo niguo kwagiriire gukorwo gugithie ati ni Ngai ni ekuringa kiama mbeca citiriyagwo Kawira honokire Mwangi ko to ni ndura ndi muhoroku brother ni witukio rongereire ni tucoke uhoro-ini uyu wa kiria wa kiuria giki wa njira na nguhope mwiroreri witu ni akigua uhoro ucio gitumi na bata wa gutarirwo kuri ikaraga tukuga atiriri githurano kiria kingi turaikirie kura ri ni miaka igana ihatukite niri koguo namba ya andu aria mangikorwo makuite na aria maciaritwo ri na aria moete gibande tha ici ri ndingikorwo etiganite muno na mundu twathi household ri githe matirakioya data taru magioka gwaku Mwangi wina mutumia nyina wa Shirwe kuo na aria angi koguo makona ri ici ciari kura igire muci uriku uyu no ru tuoya data itu ya census ya namba ri tukamenya haguku kwina kura igire tukaringithania na uria statistics cia githurano ciekire atia no kugeria mau ni mathabu ma probability nigetha tutigakorwo turite muno nigetha tutigakungerio wara ta uria twakungeirio hindi wengi kundu gwatarirwo ngina thuya gugitarwo ngiria ciari kou cigitwo andu na guko na ithu tukiheana na mbere yagirire na ni uhoro wa kieha muno ati turaria uhoro wa uigiririki uhoro wa gutaranwo
andu ta imagine ati tutiragereria horo wa kindu gitagwo integrity ya muthenya turethera bargaining power ya 2022 ya gutwara ko bargaining power taurera bana mugai yes hani ho turethera bargaining power ya 2022 nie njuke na milioni ciakwa ithano njuge gwitu tuna ndina milioni ithano kana ithathatu ndirenda gite giki na toka ningi ni gwa ibabia ri governor ero kwaku kwina andu aya tukwe mbeca ici we akiambu murenda tutarirwo guku kwanyu mbeca cioka ikaheo refi no kuria ndinteirie riu ri asa mbeca wasitikuheo refi uria ugwika ri governor ni wagia ukona na mbeca ciothe ci hamwe angiaga advisors ega ri tutike kuhuraga governor ika ohora governor ri hura nginya maundu mamurigicirie ndwitikitie he mundu ona angiheo advice ri kundanginyita tukimuoi makire kuo matanyitaga na mandaku maikagia ngina ma deputy ja akorwo ika riu ri maike ma deputy macio jari MCA meho meno uhoti wa kuhagura governor uyu nao mabia kauruta kauri tondu mbeca ciekuo irahuthirwo uru ri citu irahuthirwo uru makane mundu milioni igiri magakira hau niho twaterere ikinya hau niho mbura yambire gutuhura riu ri ma MCA maya twathurire ri okagecai kwanyu ka village kagakura nie mwathura ngumwikira ona ngumwikira ona ndigaikio muhuko ndikeka riu twamathura ri tondu akina kanyamu ga gwikia muhuko ri yagikio muhuko na gikanyamu gake muhuko riu kuma hindi iyo governor akiaria auga nima no na Wanjiku uria wikagia kura angicagura mungai umuthi kuria ko gatundu mungai athie rute wira miaka 5 orege kuiya Wanjiku agakwira na mungai ni mundu wa wana ndeteithirie ni mundu bure reke tuheo nginake ake atia arie na no waregire kuria nigetha urutire wira tundu ona Wanjiku uria tukaga gutetera haha Mwangi onake to mwega muikiria wake wa kura to mwega njira kuigua mundu ngakiuga atiriri ni ndunage Nairobi no ndakinuka kuria kwa maitu ri ina ajerire ti kuria kagundu-ini kandara niguo na ni mari MCA ko ndimoi muno no rira ndaiguite na ndiakiguite anyway riu mundu ngianjiri atiriri tondu ndakionekaga ri ati o mundu ni ari kahinda ga gwakira nyina kioro niguo ni gikoyo kiugaga uguo niguo tajira atiriri kiugo kiu ni kihuthagirwo uru andu makorwo no kuiya maraia na ndirakiuga ndinagweta mundu atijuge na mundu uraia no gakorwo ati ni ndathurwo hau ni hinda riakwa ria kuria constitution iria nene Mwangi tugacenjia bururi uyu ecenjie ni kindu gitagwo personal integrity tutari na integrity Mwangi kana uigiririki ona tungicenjia constitution maita ngiri na rimwe ndigatuteithia tondu Wanjiku arakwira atiriri thii uri indo ciakwa witeithie tondu riria ukaga gwiteithia ngoka guikia ki nja na atongoria ria tucaguraga tutimarutaga mask kana America no ithuĩ tugamaga tugacagurwo ite nwanyita koguo ni kuga ndiruga atiriri mutongoria is a representation of who the people are na nikio ngwiraga Mwangi cue no twaragia horo o muthenya wa uigirereki na integrity no twage kumiachieve na miaka 5 no ni nguhoya Ngai na wa lifetime ati ni tukona ciana igiciarwo na iria nini cie thutha witu cigoka na uigirereki citware bururi uyu mbere citekari horo wa gucenjia constitution nigetha story family imwe handu giti-ini ihinyagiriria ari angi ari ande methi oraragia horo wao Ngai iria ciatwikire ati mbeca no cio iria athana nacio acio hindi iria tukagie na ciana kana ithuĩ twitikire gucenjia twitikire uigirereki hindi ono guo bururi ugeka atia ugacenjia tondu mutongoria wothe wa Kenya is a representation of who we are gwiraga ithuothe twi mici ni opportunities twagaga no ucio ni uhoro wa ma no ni tari muici tokia ihoro wa wici bwana Mugai koratuika twana citu twiri twatuka tuheo sanitarios pad ni goma citaga taulo cio theru ati hindi yake na kaira go ka mweri ri atiratira thukuru ati contract ya hairwo rio mundu we ministry ni yo na itiakinyire ciothe riu ri ucio ni guigirikira tarauga riu ri mundu ucio agicagurwo ri kana ake appointwo ri appointwo kuoneka na wigiriki no tha ici hindi yaronire ati the opportunity ya kuoya mbeca icio ri
ona the highest bidder wa 9 million 9M iso ikamura 26 something we are 26 million nikijira atiriri that's 3 times the lowest bidder hindo giati nindauga uru tamumere kende igune kuri uria ndorire tondu atiriri ningoma tukoragwo nacio kana thina itukoragwo yuriko no ndukanatige kuria uguo uragia uguo ngina nigetha tukamenya kana ni ngoma tukoragwo nacio kana ni kurogwo nigetha tukamenya ngoma na kurogwo ikoragwo ha na kirie gwada muchokeria mureri ni murona DCI Kinoti na Hajita Mageruo riu guthie thiini mena auditor general ati mundu wothe kuma 2013 nginya riu we thirikari-ini na niekite biacara na thirikari aguno kuro igoti-ini kana thiini ni tubatie guthie riu njira iyo tondu riri okoro he act iho ndiari kona ritagwo integrate something yugite okoro nduta wira thirikari aguno kuhura biacara na thirikari ndwagiriire gukorwo kiru ni tubatie riu guthie ikinya o mundu kwa moko tumenye we thirikari-ini he mundu waku wa family rutite na thirikari kana muratagwa tondu hau naguo chapter yugite niguo ni tubatie guthie raini riu tungiuga uguo ri andu othe a thirikari magirwo kuhingirwo maikio thiini tondu gutire mundu ona umwe ona uria ugaga ati mutheru biu ona matiangi ucio muonaga gutire mundu no mwe transacted na thirikari othe either mundu wa family brother yake sister yake in-laws othe mahetwo tenda ni ku ni thirikari nikio urona nginya hindi ya twakire kunyitwo ri anyitwo kuma we mutumia ciana ki gacukuru ciothe ciothe ciyete wiri ni turabatara overhaul riu ati tuge atiriri ni we ndubati gwika uno no wekire niguo either wija ona kana to ikinya riaga atiriri njokeria tucokerie mbeca citu niguo uguo na niguo kwagiriire Mwangi ti ati ni kana ni kwagiriire uguo niguo kwagiriire no kiuria ni riri wa kunyitana no Haji wa kuheana order ri no mutheru tondu thina uria tukoragwo naguo ni ati tutire kindu gitagwo moral authority ya gu castigate corruption tondu Mwangi we wanjia kuga ati corruption tukauga Mwangi ndugakirie ndeto icio hau hindi ria wari ministry-ini ri ndwari na kambuni etagwo atia wari na kambuni riu ugakora wira ucio na ndungihota gwika atia kurutika na riu mutino uria tukoragwo naguo Mwangi ri Wanjiku no ukoragwo na itemi ria gucagura atongoria yothe na hindi ria Wanjiku agatiga kwendia bururi wake irio cia nda ati nie ndi mutheni ndo kioneki ndi nakio ndathie kumwenderia kioneki giakwa kana manifesto yakwa ngutha 50 nie ndi weke ndarugamaga ndathiaga handu ona mutumia ndanjui mukuru agetia sturu hau bara tondu ngeria na anake akauga gerera haha mwanake ati urenda gite ningakuhe kura yakwa ngurira soda ndawu uira wa ma mbere ya Ngai ngamuria riu tondu ukahe kura ri nie ugaikiria ukura we wetagwo atia ne makanjira ru wagurire soda nwanyita hindi ria Wanjiku agetikira kuga atiriri nie ndikwenda mbeca cia mundu nigetha mbeca ciakwa citikaiywo ngwenda Mwangi ngwenda Kinuthia tondu mundu we na kioneki wethi uturutire wira nigetha cira witu gatuithanio ni Ngai ati ndiarire mbeca ciaku ndaguikiirie kura nigetha ukandutire wira we ungikana thie betray trust iyo we ona andu matikorio kiuria cira waku ugakorwo wi waku na Ngai na nie ni nyonaga andu aria me thirikari-ini ndungimatuira Mwangi tondu ariri ndiraamatetera I'm just playing the devil's advocate tondu mundu uyu ri ena andu ta 100 rimwe constituency yake marenda kumuria nwanyita no mwako oye indo ciao macokerie ona ndi mariri ati outside uici tondu ari muone kagataki tikuko takiabu tajira tiriri murule kwanyu muraga gutire uici we githu tuna kianda kigia na tuna iria fresh sawa anyway riri he PS wiho neguo metawo principal secretary ndikucitigo neguo niyo atiriri kwaje niwe accounting officer thini wa ministry neguo okore he mundu bathie kumenya mawatho mogori wa indo thirikari-ini niwe neguo we mwenyewe nioi tigari we mundu othe wi ministry ndagirwo kurutira na thirikari neguo no riu eri agituika riu ni arehete ndakana he otende ori tukinyite hari wau riu mekaga atiriri na we ni uwi ngina bururi uno wa kickback no njage ku register company na ni urondi uhoro ucio juzi-ini mundu urarĩtie uhoro wa mathukuru principles utarathie guita thukuru mboco kana mbembe kana nyama andu amahana tukai hena gicunje kiao gia 10 kana gia 40 mariaga
no anyita mundu ona ndangiheo biacara theru yake no muhaka ukorwo wi bururi wake wa kickback ini mungihe kaundu kwenda kuga kwenda kuga atiriri hau iri uga hawa Wanjikũ ati ugakwe Wanjikũ agwitia kanyamu riu ri Wanjikũ ri tone twakimuonirio niguo twikaga ri da guti hindi akarega ati wathi ati bona iru wathi kumuhoya kura guti hindi akarega gugwitia kindu ni agitule na thina tondu ariri Wanjikũ uyu ri ni mwana wathi no arugama no amwira ati ni ndenda giti kia gavana ni ngagwikira bara ngaguthondekera ngakwirehe thitima ngakuhe mai indo icio ciothe akora ati riu no kahe icio ciothe no tha ici ri ndire na mutu kuria ki riu no muhaka niki arariaga mbere ya githurano no muhaka riri ambe akuri tondu guo mwamuonirie niguo uguo niguo unduire wanyu uhana niguo no hindi mukamoni atiriri thuko ici ri tutithura mundu ni undu wa mbeca tuthura mundu ni undu wa wigiririki ni ndeta mungai kinuthia ri mamwita to san etagwo Wasani kuria gicagi Wasani ri nekire maundu maya nekire society maundu maya na maya koguo angiona kamwe ka utongoria ri no eke atia no atongorie ya thengio muno bwana Kinuthia na wacoka kuria ni kungithire Wasani Wasani agei thina uria wina Mukenya ri ni ati tutiendaga mundu uria uramba gutwonia uria angika tuteithie niguo ndimenye twendaga kwirirwo tu igagithio uguo ena kina maheni na kurumo reke nyambe njikirie nitugucokereria mwiroreri reke twambe twikirie turaikiria ta sekondi igiri tucoke tucokereria